Akorwo wĩ mũndũrũme na nĩ ũrathikĩrĩria, mũtumia waku nĩ egũtuĩka wene nĩ cuguri. Watigire waciarithia mũkaguo kana kamwe, ũkĩingĩra ndege, ũgĩkinya mũciĩ, thimũ, "Hello, oh, clearing ũyũ, wacha nikuje." Ah, ũtethambĩte ningĩ nĩ wathiĩ. Nĩ wathiĩ. Reke ngwĩre mũthoni, ndakwĩra ciugo ici no cinyite ũũ ũrũmĩrĩirie. Gũtirĩ mũndũ ũrokagĩra Bluebird na mũgate na akarĩa matumbĩ merĩ, agacoka akanyua iria rĩa chocolate, ranji akarĩa pizza, hwainĩ akarĩa ngũkũ. Ũgweterera mũndũ mweri angĩgweterera kuna kuna hakuna. Hakuna. Ndangĩgweterera, ndangĩgweterera tũnyeni. Tũrĩtuagĩrwo. Arĩtiga ngari au Mercedes, athiĩ kambĩ nĩgetha ainũkio na bũnda. Ĩĩ, ainũkio na bũnda. Ĩĩ, nere mũndũ wa bũnda, bũnda tuingie nikakulipia kwa nyumba. Ĩĩ. Ĩĩ. Maid ĩikarĩte hau rĩ na nĩ mbugucu rĩ, ĩkũmenya ũyũ mambata nake gũkũ athiĩ gũceta ĩrio kana athiĩ gwĩka atĩa. Kana athiĩ kũrora thitima ndĩrakana wega. Ũkorage ũrĩa ũgũrĩte mirioni 2. Eh? Ũkomagwo nĩ njana ya nduthi ya kuma Western, we ũkĩrĩ China na Dubai na mũraria na mũraria na mũraria na mama na wahũrĩra mama video call. E nyũmba. Thaa 1 nyũmba. E nyũmba. Atumia arĩa wendaga. E nyũmba, atumia arĩa wendaga e nyũmba. "Hi baby, sasa na kana ke haha." "Sharon, Daddy. Sharon, say hi to daddy." Say hi to daddy. Baruhia ĩ harĩa nĩ hĩndĩ ĩraheo bacon, ona ndĩrĩ harĩa ndĩngĩigua ndũngĩ. Ĩrĩte mũrenda. Na ĩkĩrĩte ma Crocs maku ma gũkoma makua maya metagwo atĩa, maya ma kwĩyoha ũũ? Magaũni. Ĩharũkĩtie kĩgaũni gĩaku na maratũ mandĩkĩtwo ena Spai Hotel rĩrĩa mwarĩ kũu nĩ mwainũkire namo. Ĩharũkĩtie macio yetereire gũtharĩkĩra mama waku, we nawe ũkeũkithia rũciũ. Wahutia mama arakwĩra na nginya asma ng'ong'o na ndoĩ kũrĩa ona ndoĩ ĩturaga mũndũ kũ. Maũndũ twatuire priority. Kũhang'a. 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 Reke ngwĩre, he maũndũ merĩ meheragia position ya mũndũrũme. Position ya mũndũrũme yeheragio nĩ priorities. Number two, standards. Tondũ waigire mũkaguo standards, akĩremwo gũcikinyĩra. Na ti wa standard ĩyo. Na ti wa standard ĩyo. Mũtumia acokaga standard yake. Standard yake nĩho ũiguaga agetha ex. Ĩĩ, nĩguo. Nĩkĩo ũiguaga atumia amwe nĩ mahikie no nanagwo na ex wake, tondũ arĩ na kĩ ex kĩ bad boy. Kĩenda kũrĩa Jericho. Na gũkũ kĩ bad boy gĩkĩraga Arĩ na showdown. Gĩkĩraga thuti na kĩra gĩkĩraga thuti na kĩratũ gĩa katapira, gĩkĩraga thuti na kĩratũ gĩa katapira, na mũtumia akũ nĩatwarithagia ngari ma akauma orunda agathika wangware kũnogorwo. Akainũka Tondũ kĩ sawa. bad boy maũndũ marĩa kĩmwĩkaga we ndwĩkaga. We ndũmekaga. Agĩkinya gwa kĩ bad boy nĩarugĩirwo maindo atarĩterega kũrĩa. Matumbo. Matumbo. Nĩoirwo igũrũ. Nĩoirwo igũrũ. One. Mũtumia waku ma Ngai akauma nyũmba ya mirioni 40 agathika nyũmba ga gũkombora kũrĩa, tondũ akinya ũguo maguta ma massage ũtamenyaga bad boy ĩrutaga kũ nĩ massage. Kana nĩ salad ya kũruga. Tũtaurũ maũndũ arekwo maingĩ we ũtekaga. Wakĩtuĩkire, wagĩtuĩkire businessman. You're busy. Wagĩtuĩkire time man, mũrimũ ũcio ndũrĩ. Mũtumia Wana ũcio wa atumia. anjia kũhũrwo kiss nĩ niga niga yo man, arahũrwo kiss akĩrikagio nginya matũ maniũrũ. Mũtumia agatuĩka kagege. Bad boy ĩkamwĩra, "Ebu ebu rashurunda uniletee 30K." Nĩ akũruta. Atĩ Nĩakũruta. Atĩ we wagĩtuĩkire busy woka gwaku. Gũtua tũnyeni nĩ ndagĩka that 3 seconds. Kwa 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 keherera. Bad boy ĩrarutwo hau nĩ gĩkiha. Bad boy ĩreherio ho nĩ gĩkiha. Kaigua nĩ Ngai wangania. Mathuburu. Mũtumia aku aceraga mũthenya ũmwe kwa bad boy akagona wiki. Yes, nĩkĩo ũrona gũkũ rĩu anake, tondũ rĩu nĩ kĩrathi, anake aya na wanini matiratuĩka men enough tondũ makũra matarĩ na presence ya ithe. Ithe ndanakwĩra, ndanakũra amwĩrĩte maũndũ maya mahana ũũ. Ũtũraga mbicĩ ndege-inĩ. Nake mwanake rĩ akagwa moko-inĩ ma arata a nyina. Arata aya nyina nao moka rĩ, makona kĩmwana gĩaku kĩega mũno. Makahĩtũka nakĩo. Makahĩtũka. Mahĩtũkaga nakĩo. Kimwana gĩaku we wona kimwana gĩaku no gĩkorwo na mũrata wa nyina Runda Karen waku kwĩ Runda. Jesus Christ. Eh, kĩragwo nĩ gacũcũ hau Brayo. Unjue kama hutakunja sitakupea ngari ya kwenda round trip na kina Kembu. Eh, nĩkĩo na anake tu bata athiĩ mũciĩ wa mũndũ mũtongu onio mbĩrĩra ya mũndũrũme waku rĩu nĩ atuĩka kĩgege kĩa mũtumia waku. Oh God. Na mathikwa ni huko kuna ngamzae eh, ndio ile kaburi hata ingia huko toa suti yake moja vaa. Hata viatu zake angalia Hata kama viatu zake si- Tale Faragamo. Sijui kama Angalia kiatu kama yake takutosha. Faragamo. Ndio ule alifariki na asma, aliasimua hapa mara tatu akafariki. Unjire tondu ithuĩ arũme rĩ tuoire priority Ngai akũneire family we nawe family yaku rĩ, and atumia aingĩ arĩa marathikĩrĩria tabarĩra ĩno, they can attest to what I'm saying. Arũme moire arata Makimatua namba moja. Makimatua family, magĩtua family arata. Your wife is now Tucokere. a friend. From the top. Ati arume Arũme moire arata makimatua family. makimatua family. Makioya makioya mutumia na ciana. Mutumia na ciana magĩtua nĩ wa arata. Oh no. Atĩ arata aku no magũ convince mũnyue njohi nginya thaa 5 cia ũtukũ na mũrurumie ngari mũkanyue Naivasha hĩndĩ ĩyo wĩna ciana cietereire daddy, hĩndĩ ĩyo wĩna mũtumia wendete my lovely husband, na hĩndĩ ĩyo arata aya amwe rĩ, aya amwe wĩnao rĩ nĩ mbũrĩri, ona amwe nĩ mateire mĩciĩ, ona amwe matirĩ cuguri, actually ona amwe maranyua thaa-inĩ ciaku tondũ nĩwe mũgũri na nĩ maramenya makũrekereria wĩinũke nĩ mang'ara. Nĩ mang'ara. Manyota. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũrũme ũgekora company-inĩ ta ĩyo ũkamenya direct nĩ wateire touch na mũciĩ waku, na ndũgecie kũinũka na nyama thaa 6 nĩ kũ excitaga family yaku. Family yaku excitagwo nĩ presence yaku Yaku. gũkĩra nyama ĩyo watwara. Wathiĩ kĩama-inĩ gĩa thuri ũgaikaraga nginya 7 nginya ũrĩnyua mũratina wa harĩa gĩtingi mairĩtu Munju. Ũkinyaga gwaku na nyama ũkamĩigĩrĩra hau arĩa ũraigĩrĩra mamĩrĩe metoro magĩũkĩra rũcinĩ rĩ ndũrahota gũkĩra ona mone magĩthiĩ cukuru. You cannot excite your family na tũ favors twa wana, ona kaba ũtware matumbo makarangwo wĩ hau mũrĩanĩre na wendo. Na mũthũngũ ũrĩa warĩ mũgĩ kana mũndũ ũrĩa wathondekire nĩwe wa introducire dining table. Dining table ya introducirwo na ĩgĩkĩrwo gĩtĩ mwena ũrĩa na mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ ĩgĩkĩrwo tũtĩ nĩgetha mũthuri mwene mũciĩ agaikaraga harĩa arorete mũrango-inĩ. Athuri ona matiũĩ dining. Ona matimenyaga. Ona matirĩ mamĩikara. Ona dining table imwe ciaigĩrĩirwo makuo nĩho nguo ihũragĩrwo bathi. Ndũyũ ona no mũtumia wagũrire. Na no mũtumia wagũrire. No mũtumia wamĩgũrire. Ahũragĩra bathi. That is it. Arũme thikũ ici rĩ, thikũ ici what we have in families is visitor fathers. Nĩ ageni, nĩ agendi, nĩ ta mũka, yani nyũmba yake nĩ ta rumu. Ũraiguire akoma gwake rĩ akĩigua mũrango wagũthagũthwo nĩ soja wagũthaga amwĩre he mũndũ ũramwĩta mũrango-inĩ, nake akĩoya nguo ciake na iratũ akĩrũgĩra ndirica. Na nĩ gwake. Na nĩ gwake. Tondũ areciria rumu. Eciragia kwene kana rumu akinya nja nĩguo ni hey, gũkũ akĩrĩ gwakwa. Agĩcokia nguo. Mũciĩ ũyũ no akwa. Agĩcokia nguo arũgĩire ndirica nĩguo mũtumia amũragia sasa nĩ nini arũme moete.